turonire igitongoria uguo ngoretwo ndagweta ministry ya interior, ministry ya ugima wa mwire, ministry ya treasury ni undu ureregereire ucio ndu turegereire tondu hekaga uguo ungia gwikira systems cia kugiriria mauta macio ri definitely it will work, it will happen. Yani ungia gwikira mitaratara ya kugiriria maundu maria turenda kuhurana na muri hinde tugire kwa muhano uhoro wa githomo twenda kuhurana guo waikira mitaratara ya kukinyiria mibango yo ri nduikara thi expect any different results. Hinde twari uhoro wa ungumania twari tukauga tukurana na ingoki cia ugima wa miri githomo na ungumania aikoro tuga ni ungumania masheria maria meho matirahotithia kuhurana ri kwa mfano ECC ni ruhonge rwega na ruroneka ta rungirwa na marekira mundu twishua, yani almost we can almost swear na no tuge Bishop David Oginde aria tumuthikiririe miaka yo aituhujiria ginya sitam ni mundu wina wigiririki no riu thina ni ekirwo kundu mitaratara ya kuhurana na ungumania hatire sheria cia ECC ni ku recommend akauga ni twakiendekithia kwi DPP igagithi kwi DPP ati DPP nowe ungeithinisha ki mastaka mathigotini riu ri ni mekurutira munena mbeca nyingi no faina wira one kuga atia riu ri DPP agionoka ndori athia acokia fairo ECC akauga ndinaigwa nyamu ta njega niguo niwe wina hinya waki wa gwathana gutuire kwiritwa atiri ECC maheo hinya wa gutwara andu igotini sheria iyo ndire yacenjio tondu aria magi gucenjia sheria ni ya mubi ni aria me bunge nuthu ya andu ayo othe corruptiri reke nyambe ngurio muthi mubi no wina access na corruption turanie no wina access na riri na tenda ici ndona cikiandikwa haha matenda ituru kwatu kana ibia cikihana guku guothe ni amathia makienda mundu wandiko wira ni anene nio mamenyanaga nio maheanaga corruption no nikio matangicenjia sheria ya kuga ECC eheo hinya wa gutwara andu igotini no wanyita riu hauo cira undu wothe ugacoka borithi tondu riu andu othe aforo ugacoka borithi na nikio undu cio wothe urarema wakeri na no njuke njuge heka undu ndire muno nikio nde Bishop Oginde arekorire handu niwe ciamani ni eto State House o ringi athi agatie aka witness kuhura signature o sheria ingi riu o ingi sheria tiga ire ciothe ciho tiatira ingi ciothe ni rutete wira cikaremwo cigitwo handu no he na sheria ingi yokai ya conflict of interest ini ucio ti horo wegani na kuhurana na ungumania wa besha wa maofisa ma thirikari wika biashara na thirikari Bishop ararora aramenya riu ri mubi ni very interesting Bishop arauga atiri aramenya atiriri tuoka kuhurithio bishari na sheria ino oya marahura signature nio meguthi na mbere na komiti na agia na guthi mugaru na biru ino ri reke hoe aramenya handu ha guthi kuhunjiria andu na kumahoera na kuria ri ekumahoera akimarora ugu na maitho ari othe mari in charge ya ku implement biru iriku Bishop arathara ihoya auga riu Ngai arakihana rugano rwa na Safira arahena rugano rwega rwa Judas na andu angi uguo no aracoka arauga o uguo andu aya mahenirie Ngai wi muoyo na atigire kuga atiriri hena andu mekugwa hau atigire hani kuga riu mwathani eheria andu atatu kanana aria meguthi kuya indo sheria ino yekirwo macoke meindo cia muingi hau niho Bishop Oginde atigire kuga tondu ani aheria kamuhano kamona ka gatiari kega tondu rothe mahenirie Ngai ni guko makuira haria no anyita riu akiuga Ngai nawe thithaini ino yekirwo okana mwaki munene muno cina andu igana ona riu niguo Bishop genda kuga reke ngwe tondu onire atiriri andu ona athi kumuhunjiria matiriigwa reke akihoya riega eroreirwo haria no ndarigire muthenya ucio ri mobili president ni mahoya agire kurugamaniki amini okay anyway tondu igi protocol ya State House indigerekaga murethi ya kirugame ukihoywo no mahoya macio mekirega in short please maundu ma mothe tau ndarora kengwire tondu hau ni hori haya marauga atiriri one nyambo cia mbere ni borithi niguo honge cia borithi ciothe migration ciothe kukura guothe guthia mundu enda kaundu kana ihenya barabara-ini kuu guothe akeri andu aria marenda mawira kuona wira wa CC county ni 250 ciha ciothe ciandikitwo niguo ari othe maroya mahaki na andu mathibitari na andu ciothe rekei to agree ngwire undu umwe kwi hindi kibakioka andu nio manyitaga mundu ureretia mbeca niguo it starts from the top uthikiririe wega mubi all these things start from the top everything lies and falls on leadership ndirakwira president umuthi angirugama auge nia dekoda ungumania it will not take an executive order masheria macio mothe matikuruta wira auga uguo
ikuruka kuma iguru magavana mafuate gutire ungumania guthi na mbere kiva kioka andu manyitaga mundu lewetagia hongo. It is possible Bobby, but let me tell you twatwaragia guku if it doesn't start from the top. Aikoro andu la meiguru na wigiriki matikurugamia aikoro andu ni marona no mareka iundu drama uguo kona tufeja tukabuni turathi ugakuri uguo urathi kuga kwira mundu ngiatiga production ethia. Thank you muno. Steve, heno horo Dr. Mbai agweta uhoro wigie ngikorwo ni uheani wa mahaki na agweta ruhonge rwa borithi na riboti ino ri ni ronanirie atiriri mahaki kana uheani wa mahaki kana uruti wa mahaki ri ni urakorirwo ukigwa kuma percentage eiganona nona gukiri uguo ri aria marakorirwo magitio mahaki ni marakorirwo makiongerereka. Riu ri gugakirikana atiriri angikorwo tuge gicunji gia 43.3% niyo marariha mahaki ri namwe ao magakorwo makiriha ni undu ni matirenda delays amwe ao ni undu matiari na matiari na choice matiari na wiki. Undu uyu urauga atia hihi uhoro wigie public service delivery ya maundu bururi-ini witu wa Kenya kuma kuri wajiko na nginya uhoro wigie mwena wa thirikari tondu nona gicunji kia hena gicunji kiria kirauga atiriri matiari na wiki acio ngi marauga atiriri tutiendaga ndire ringi ni urabatara undu ucio na ihenya wathiire uga frustrate na ringi wabici urathiire fiu ni uramenya mundu uyu hena haria arongoreirie ungiruta ngiri icio ciganona maratathi maku kana motungata nime gu process ona ihenya. Number one, it is very unfortunate juge andu aria victims hari percentage no rona andu aria victims aige muno a bribery ici turetio ni andu aya nini na job seekers. Teru muthi no nyone application ya giti fulani kana wira fulani nie ndita mundu kana mundu ungi mwithi handu one wira ucio one aheo deadline ya 1 week netio CRB netio police clearance certificate no good conduct netio EACC. Now Kenya, one of the problem tukoragwo nayo ni ati tukoragwo na systems which have been designed to fail. So especially maundu maya maingi hindi ino ya thirikari ino ya 2022 thirikari ino ya Kenya Kwanza ungirora the time taken ya passport kuma yongererekire by almost 3 months. Ni kuri mundu oyaga passport akamiona thutha wa miathi 5 riu eri ni uronire kawira ni uretirwo Dubai ona nigetha wone kawira kau Dubai ni uraigireire ngiri ta 300 kuria. What will make you not uheane ngiri 20 nigetha passport ino yaku yume na wiki uhote guthie? So the other thing is no athie kuhoya good conduct ni wona ni guikara mweri no ramifatara within a week. Niki gigutuma wage kuheana besha ici. Now I want to ask, ni ndire ndona thirikari tough talking teno but volume yao ya kwaria versus volume yao ya action citikoragwo ihanaine. There are two opposite sides. So government efficiency taru nituga besha iria nyingi, by the way, one of the most funded departments in government ne interior, but also one of the most corrupt departments ne department yo ya interior. So we are funding them gukorwo makirora maundu ma akoronita passports, good conduct, these government services ciginya iria ciongereirwo thaci tukorwo na over 22,000 services ire ecitizen. But onocio wa apply ecitizen they will also take a lot of time because there are systemic failures that it addressed on thirikari iriko. So you wonder niki gitumaga mo make sure ati services ici ni ikwandago delay and they always have excuses that the systems ciena delay, systems ni irugamite. Me I feel that andu aria makoragwo thirikari-ini departments icio mari na irathimo cia anene yao nio madilayaga systems ici nigetha ciacererwo ri kugie na window ya corruption. And I feel no ria tugaga trickle down ati trickle down economy, I feel this is more of a bottom up bribery and corruption approach. Haria ati mundu uri haria thiri the way the system is designed ni ati system ino ni gugu frustrate akorwo ni sha ni gugu frustrate nigetha mundu uri haria thi uthio muhe 10 ane munene wake 8 cithie ciambatite oguo. So it is a hierarchy of theft and it is a hierarchy of
frustrate raia because riria watuika frustrated na wina ihenya ta rungirora muthigari akurugamagia bara ringi ona nduri na mahitia kiria gitumaga urute mbeca ri uri haria barato ni tondu wina ihenya ta riu ngiuka show ino ngiuma Nyeri ndingirugamirio ri na ndire na mahitia ri na ninguterwo mathari what will I do ninguneana ngiri ĩmwe nigetha ndekererio hote gukinya handu hariku so the systems is designed go frustrate muingi nigetha muingi urute mbeca and therefore one of the things we must do I believe no nginya tucoke haria Gibaki ekire Gibaki riria ingirire ambire kuhurana na ungumania na akihurana na bribery at the same time it also goes to raia no nyende kumwira riria inyuĩ ni inyuĩ mukoragwo muri the biggest source ya ungumania tondu riria wathondeka thirikari iria yaingira hau na guku bribe because thirikari nigetha wone giti gia president ni gutumira almost a good number of billions ureciria ndatumira billion icio ta 500 ri ngucicokeria ku I have to make sure that systems iria thirikari niyo shire designed to frustrate you so that I can steal from you so we muingiriria wathie waheo ciringi 500 nigetha uthure mundu ri already when we wahinya button start corruption and that corruption will continue to frustrate you na nikio tukinyete ha thengio muno Dr. Mbai ni gututaririe horo wigie ni wagwete horo wigie frustration Yes. no frustration eno muingi iraigwa enayo ri na marakara mau ri hihi aria maratongoria honge ici angikorwo ni EACC ri ona mena moruru mau tondu matire na wiki ni mohetwo moko Dr. Mbai ni gututaririe horo ucio frustration iria hihi atongoria kana aria mari hau iguru honge itiganite ni tukoretwo tukiona ginya atongoria angi kana arugamiriria angi magikuithio murigo munene muno makiria angikorwo honge itiganite hindi iria thirikari yekora haceke no tugithiaga na mbere ri angikorwo we ni wendete mathako ma ngudi oro hamwe na matekeri session ya K24 ni kurumbuitie na njira njega muno makiria Jumamothi no Saturday tariki 9 mweri uyu kwambiriria thaa 11 K24 ni rakurehera mbitika cia imwe kwa imwe cia muthako uyu uria wikaine ta Professional Fighters League kana PFL na PFL Africa riu era ruguria jamba shire na iheo cia muthako uyu na rita riri uhotani ni makiria magoga ya mushifiri kana ne Jumamothi no kuma thaa 11 cia hwaini ceceni-ini ya K24 TV no korwo ukiona mwogo uyu wa muthako wa PFL nigetha maundu magire na njira njega muno makiria muno makiria thengio muno makiria Dr. Mbai tutaririe horo wigie marakara maya a Kenya maraigua ri hihi aria maratongoria honge ici ri tuheane muhiano wa ngikorwo ni EACC tuge hihi mundu uyu we thiini wa utongoria kana we haha iguru ri uria wamuritu hau iguru ri ena wendi wa kurehe mugaruruku no hatiri undu angika na ni tukoretwo tukiona nginya tukimurika atongoria angi angikorwo no uririkane mundu gwitwo Nordin Haji onake he hindi tuonaga tatari wo tarenda gwika uria kwagirire hindi ria ari mutongoria wa thitango cia muingi na ningiririkana ono uyu we Horenson onake ni akoretwo akimurikwa muno makiria eta wabici-ini ya UDPP yeno horo ucio ni horo wama na ihenya muno nyambe ngwire atiri niguo tuthiaga na mutwiroreri thabiyo riraugire atiriri gacunjĩ ka 43 ya andu aria moririo ciũria ici thiini wa twari horo wa report ino iraumire marihire bribe tondu ni metirio how ni very important 43% tondu ni metirio turari horo wa riri wigiririki wa ona tutanathi hari iguru ri aruti a wira a thirikari ucio ni thina wa mbere wa keri gacunjĩ ka 23 ri monire iyo noyo njira ya process that is very serious in short ni kuga atiriri muingi guno wakuire ngoro na wigiririki wa thirikari kumahe service mategwetio mbia muingi guo mene no wakuire ngoro na gikauga gacunjĩ ka 29 proportion of respondents aria moririo maheane makiro no muhaka utwe hongo now gucoka kuri kiuria yaku na ihenya ri haria kianda hanini ri hindi ria report ino iroriria andu ne njira iriku ne hari maundu ma maingiri niki murona inyui kiuru makiria hari maundu ma metagwo unethical behavior conflict of interest irari kuria thiini hari gacunjĩ kainya hari igana
no giving of bribes irari 52%. Niguo muingi uraugire in short bill egoka niguo andu mahingo maitho ati thirikari ni irahurana na ungumania. Conflict of interest ni kuga atiriri arute wera thirikari matirike biacara na thirikari. Yes, ngurie mumbi kauli kaundu kario ni guiko gatare sheria tene turu ni uri ni arute wera thirika na no mwathi mwekira budget haria mugabuta maira mariku no menyo na wamera ritora kuriti koneke mumbi he njira nyingi cia gwika wira na thirikari to ni uthi utumire mundu ungi ta proxy niguo no kire andu maruga riri ni uhoro wa giving of bribes no aria mahena bribes ici ri ni arute wira thirikari njoke kiuria kuri ngwenda kombe kuhena foundation yo. Yes, uria kiuria kiega muno hena atongoria mangienda kuhurana na ndako example na Bishop David Oginde tondu tumukwe kuria umite na no tukahana tugi atiriri gutiri ndiro ingithako ni Bishop riu andu mendaga riu ukona na faith teo no riri thirikari ni ahitukia Bishop atuike chairman niguo thirikari yoneke ni rarwa na unguma no ni maramenya atiriri instrument cia sheria iria iraruta wira ya EACC ri ndingihotithia Oginde guthi gutwara murigotini. Tendo tunyite wega muno mundu ucio mundu wa Ngai na andu mena faith na confidence nake ati mundu no we can vote ati gutie kindu aheagwo ndiru iria ciikagwo andu makia makari no riri thirikari ni guoneke ni arwa na ungumania no sheria ya EACC ndiretekeria Bishop Oginde asaine uguo auge andu mathigotini direct he guthi hakoro mundu ungi uretwo ODPP niguo mundu ucio nake ri ndungimenya kuria umire na ndungimenya wigiririku wake nona nake haya kiuria kingi ni ukuririkana ma MP makiuga he sheria iho ona gwicie ihithitwo handu ni manda kugarura qualification ciage guteka chairman wa EACC riu mamigite uguo ati Bishop Oginde angimonia gathina hanini no sheria mekuruta maugio na Bishop tike ti judge wa high court macenjie ni ukurikana Pierre Lumumba twari guku naye. Yes, Pierre akirugama agithie media akiuga ndina andu ta magana meri ndirathuthuria aria othe mararia mbao na akiuga amongst them ni ma MP 40 ndaikarie meri ire ndiathirire macenjire sheria makiuga gwikwo fresh timu njeru yuke. In short uria turenda kuga atiriri atongoria no mende muno no the tools they have itiria mahotithia gukome na wigiriki wa gwiko ya marenda magatuika captured gurikia na kugo haria nyagiriirie tondu I want to be very consistent mubini ni njikite maundu megie uteti no tongoria na wathani muno inyitanaga ha uteti uthiragira thirikari oyo iyo yari politics leadership and governance ni wathani ndungiathana utari na systems and structures gutigikorwo ati mubi ureteire thimu kana he thimu kuhurirwo ukiruta wira waku iyo kesi rekia abateria andu mamenya uguo matigakona confidence nawe na nikiona nginya ratio andu mari muginya kuri haigoti tondu no mende kuri ha makurie bururi no marore bia cirahũranio guku ri maigure bia cirora ri makaja kuna ai ukona nginya moko maku ni make ni mahororia ni ukure mukuruta igoti riri ukaga kurora forward kuri hatu wamenya ndui na faith na trust atiriri kuri irathie the same case ungiona iguru mubi atongoria matire bata na corruption ni ukuyura atiriri oni kuma moro kuma thubukia guthina igana riri ndikimunengerei akinengere birth certificate yakwa. So the whole thing starts from the top. It is the will that matters mumbi ni kuma hari iguru. It doesn't need all this sharia at the conflict of interest bill. Adwari na ikyo ugidera mahoire to ni amenyaga aya no nyamu maracaina no meka biashara na thirika andu makoma ritera inyugo kogo for me mumbi let's put the blame where it is. Thank you for the report. Don't na page 92 ndio amithomira hakuhe yothe ni jigwe tu marauga it's just a report. It's a report. No todo the power ya ku implement abunge ni moi ni sheria mekire no matingienda to nio capacity ya mbere ni uhoro wothe start from the top. Ya thua hari iguru mumbi mathina ma mothe twina mo ti mathina matangi kwate ni kindu gwitagwo leadership utongoria umaga na iguru. Mothe governor angiamwe ni ndona nyamu ciandikitwo Asingishu Nyamira atiriri mubi witu Ngai ni akuhire wira niguo kana muruti wira wa thirikari wina mushahara wako no uthi woe runi uthi wige biashara no uthi wina per diem wina cai wa thainya wina ngari ya thirikari surely kotangika ugi atiriri Ngai tunwa hega chance gakari kai kangitumira chance ya kamya keno dina we 5 kana 10 rego kuna public service ye Ngai andu makirima andu magokange mateithagia tuwe ni undu wa rucio tundu riri ndui Ngai akuyite hau niki kuna andu ingi muno me qualification ndacia kumumbi but God has kept you there no riri wishi okoroku urenda kuria uri cio muthe na rucio etagwo primitive accumulation of wealth civil servants wina mushara
inyu murero ninyu mwitagia mundu aramenya nini gucainirwo kiria itagwo ate nyamo ya mwako no mwakathinyore mundu fulani ndirakwira just civil servants na tutikweje kuma iguru no anene ao mangi decide mauge umuthi ni governor wa Naikuru na ndauga atiriri ndikanaigwe uguo na ndikanone mundu oka kuhea service mathaa mere magathira arikirio ainuke it can happen no ordinary no wahe mundu governor ni arabanga uria eguthondeka bilioni nyima bilioni on top ya campaign ya the next city that's the problem we have atu itu ni thitukagia kura like tumena na thutha tumena rungu tuke na kimurumo kinene muno kimurumo kinene muno tuna miaka iri ya guthuri madora twaikia kura tucienje kaundu we just change tucienje kaundu tweke kaundu fresh. That is what I can say. We must have a way. There is a way we can do through leaders. More than that. All right. Steve Ray, nigenda tukorwo tukingirira tondu turari uhoro wigie ungumania ri nigenda tukorwo tukingirira uhoro wigie riboti iria mundu gwitwo muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu arakorirwo akirekereria bunge-ini thiini wa kamiti ya guthurima kigina kia muingi park. Na arakorwo akiuga atiriri makiria ma ciringi bilioni 9 itiramenyekana uria ciahuthikire kugerera mutambo wa ecitizen na ningi it's unaccounted for uguo ni kuga itiramenyekana uria ciahuthikire na ningi ri ni undocumented hatiri maratathi maronania uria ciahuthikire. Njuge ni ndirathomire that report ya Auditor General na ningwambirite ndagweta ati it is unfortunate ati funding iria twaheaga Auditor General ya 0.2% hindi iria thurimaga institution ngiri 100 ya 15 noyo budget iria aheagwo agithurima over 20,000 government departments and institutions. Yes. Na no juge there is a good work Nancy Gathungu areka mena controller of budget and I wish those two institutions alongside the ECC no itweke more empowered. Report ino ya ecitizen nigwenda gutwara andu haria thutha hanini. Yes. Niguiguite mugicira uhoro ucio. Apparently ecitizen dikoragwo iri private owned. Ecitizen is a government owned system. But this is what happened in 2014 dire yambiriirio ni thirikari but the owner of the software kana the developer of the software muthondeki wa mutambo etagwo webmasters. Yes. Now in that 2014 webmaster nigetha athondeke system tondu system ya githemba kiu no nginya ikorwo na funding nene muno. Ni kuri agreements ciandikaniirwo between thirikari webmasters na IFC International Financing Corporation. Niyo yaheanire funding kuri webmasters ya gukorwo igithondeka software iriku. Now parliament one of the things nginya tarariririo ni atiriri ni gukoretwo na kindu kiretwo double transfer ya system ino back to government. In 2017 hindi ya President Uhuru nirio gwekirwo official handover kuma IFC tondu IFC ni 2017 thirikari tondu yari na partnership na webmasters aria mathondeka software na the financier who was IFC na I mean webmasters developer na IFC partnership the ones who funded that partnership. IFC niyo yotikite responsibility ya kuhakikisha software no ni ya transfer yo kuri thirikari. Kwa 2017 ni ma transfer source codes na all the business notes iria ciatumirirwo guthondeka software yo ikihandover kuri thirikari ya Kenya. Nigetha thirikari ya Kenya rihote ku manage handu hari na other two actors. Webmasters niyo nyene software kuri pesa flow riu nia pesa flow ri niyo manajaga the financial system riri ino rihaga nayo pay bill. Nwanyita niyo marogotaga mbeca iriku. Munene wa pesa flow akoragwo kambuni ino ya webmasters. Agithia githondeka pesa flow agitwika director iria riwe ririhagia. Oho ni hari software ni kuri ingi ya gatatu iria itararirikana uria itagwo. It is also in that mix iria ikoragwo nayo gwiciria niyo imanajaga service fees. Koguo hari na andu aya hari na andu atatu.
2017 thirikari ya Uhuru ni ya facilitate through IFC ni marikanira uria marikanire nyamu icokerio thirikari nigetha thirikari ihote gukorwo ikimanage because it is very wrong riria system teo ya fatogwo ya ecitizen ira managewo ni a private firm na ici ni mbeca because once we talk about privatization privatization to riria privatization ire twaragwo bunge tuka privatize institution it literally means we have privatized ecitizen over 22,000 22,000 institutions or facilities kana services shire privatized so kindu kiria turoria ni atiriri ni twarikia go transfer 2023 there was another transfer from webmasters 2023 thirikari ino riu yaingira na neo gwiciria PS araragiria yes double transfer so turarigwo atiriri niki giki mura transfer ya guru ria keri muta transfer iro 2017 so it means 2017 maheori it is like they retained some control of this system na even today right now they have not yet handed over full control of this system to the government at the same time udoro ramakirie muno ni ati kuri ministries nyingi muno I think almost 10 ministries she onboarded services ciao hari ecitizen without proper audit and without following the proper procedures kogwo what does this show we uthiaga haria ugathii ukariha urathii kuruta good conduct urathii kuriha services urathii kuriha levies mbeca icio urathii kuriha ri we ndui kureithiaga o system ino harari na I think over 127 million shira transfer to a private account without accountability hari bilioni igigire ciare hero services okay services tondu menye software no ni kuri services iria makirihaga tukambuni tutu tutatu ni turihagwo ni undu wa services ciao ni marihitwo bilioni igire without invoices kogwo tutiwe marihirwo ni wira uriku marutite hari mbeca icio bilioni cingi hari bilioni o igire ciarihirwo marihi tutabatie gukorwo tukiriha ma service fees to ni kuri watho warutirwo ati service fees tutibatie gukorwo tukiriha kiwango kiu kogwo ni turihite bilioni igire illegal service fees collected kuri na bilioni ingi mugwanja iria iramakia muno iria iriho ni undu wa kwaga kindu gitagwo service level agreements kogwo mbeca ici gutire na agreements gutire na contract ya kuga mbeca ici ri ungitumira atia kuri bilioni mugwanja irafuroti ku kambuni ici ira manage ri no citumire no ciirihe ciage guthie guteithia muingi so where am I heading this system has a lot of systemic flaws and thirikari iretikira ogwo niki yet kuri na mawatho na kwina ina power ya gukorwo igi transfer fully ni tondu kundu guku no ku mbeca nini huthu cia kuiya cingioneka kogwo thirikari ikoretwe ikirekereria nigetha ihote gwika atia igetha tukambuni tutu turaheo services kogwo ni ukora kuri tukambuni turaheo wira wa uku contract tukauga ni tura contact ku maintain system tukarihwo mbeca kogwo I want you to see how deep corruption is umenye nyamu ino ni correctaga not less than $1 billion per day service fees ici turihaga icon ira correct $1 billion per day per month that's 30 billion per year that's almost let's talk of about 400 to 5 billion per year mbeca ici ingikorwo ni ira manage wega ri tutingira komba mbeca iria tukombaga kogwo this theft ucio ni muingi muno and I wish no tuthie kuria deep and because Dr. Mbai has been in government I know he can tell us deeper kogwo if at all mauni maria turona tha ici how much deeper ni mareko mangi uria urekika thirikari ni tha ici Dr. Mbai Steve ni akorwo agitariria maundu maingi muno makiria aria involved gikiro kiria no riu kiuria ni giki tondu akenya ri makoretwo makihuthira mutambo uyu kurihira maundu matiganite motungata maingi muno agikorwo ni kurihira passport agikorwo ni kurihira ki agikorwo ni kurihira maundu mothe tuge motungata mothe ma thirikari riu kiuria ni giki mbeca ici agikorwo tondu guo ni kuga atiriri mbeca ici mundu kana mukenya akiriha ri areciria irathi kuri ki thirikari na kuri ministry ya kigina treasury tondu ni kuibatie gukorwo igithie uguo ni kuga kogwo mbeca ici ri ikoretwo igithie ku ni wega muno we go atiriri it is so painful ni ruo ruingi muno na nikio guthukire mbere njoke njuge nguire nikio rona
wagiria kwira Kenya ni high court eke nguhe statistics mwaka uyu urathirire thirikari irarebio ni kurogota 250 billion iria yaugite ni kurogota through KRA. Yes. Niki igoti ri niki ndu marekanagia contract ni ndacagura thirikari ni ngucangira kigina kiganona niguo thirikari endeithie. It's a social contract. Niki undu kia riri ingiona maita meri mubi nitwetanira kahwa maita meri nduroka ri 2-3 times ri nigahutira ria kana like trust iyo ya riri, can I do business with you? It's a social contract. Andu masainaga magwikiria kura. One, niki ni kuona uria bia cirora. By the way, it's not the first time Auditor General arutie report ino. If you remember kindu meri 3 ina he report ingiarutite. Yes. He report iri anyu. Yeah. No, as usual. Oyo no nake no nyakanga. Oyo igathira maundu mothe ri. Report ciothe cia Auditor General ri cikwagira mbunge iria. Na ukikona mubiuthikiria, ukikona mubunge wa thirikari teno riu iko ya mungano akinegena muno kuria githiurukaga uguo TV-ini akauga riu ndakimaka uyu ni wici na ni mubunge wake wa thirikari ya UDA thikari kuria guthia na mbere. Ukikona akihura metha kauga ndakarite muno uyu ni wici tutingitikira riu ni uguo riu rucio thimu PS rehe mbeca niguo nyamu ni yaku tumirore ithiaga bia cika exchange hands cigakua. Nikionaga riboti ciothe cia Auditor General cia Hasra Fund cia ugima wa mwiri cia githomo cia macukuru maya ghost cia ndu cithiragira mbunge nyambe nguthukie mwirori hau niguo tucokana haha. Haya mbira cithiaga ku ni nguririkana muno hinda twathia guthurima uruti wa wira wa ministry ciothe eri na ma PS mothe eri obi ari next ari last year ni twerirwo no muhaka turie o mundu agatebo kana ni arikitie go comply na ecitizen. Twina parastato magana matatu ma kindu ciari 350 thaa ici ni kindu 300 something. Na kwa twikaga no muhaka na ukirehe urui marua makiandikwo ta meri matatu. Okay, marua makandikwo ile ya marua ukandikirwo ta PS warega ni ukuinuka warega on board ki andu othe magitikia nona magitikia woi mane hindi twahonoka turi uhoro wa bia kuheagwo mbeca kaci ni wekate ni wathira. Report ire raumira ha ti njeru andu ni matie kumaka turu nyamu ni yarutitwo ringi ni gathungu na akiuga wega na twambe turikane undu umwe. Report ikinya hau ri mubingu tari uthiaga AG Auditor General is an independent office na akenya macokagĩria ngai ngatho mundu tocio na control budget ni independent office ikitwo ni katiba na jake nyambe njuge Auditor General agikona ciuria ta ici arari nacio andikaga marua kuri honge ciothe iria concerned akamera ni ndeigwa ndina ciuria ta 10 na marua cokia ciuria icio. Auditor General agakinyirwo ni kwandika report kuga bia ni ciurete 11 billion oritie marua akandika akagaja koguo nikitume mundu atie kuga ndacokia hare haira PS rathire kuga atiriri awici Auditor General atwitite ni mandikirwo marua makia gucokia hatire kiruta kiu giothe. Koguo Auditor General ni muruti wira wa thirikari ti NGO ati mundu ugiatire ni NGO iraugire toria matharikire nyamu ya Hasra Fund tondu yarutitwo ni Kenya Human Rights Commission. Auditor General abakuria thirikari tondu akiriku ni njui ya amoria ri agaja niguo gatiridi na menya 11 billion kuria ciathie. Koguo ni matie gukirira Auditor General mbeca ni njie akenya ndenda kumwira undu umwe uthe tunie heno uria njui mbeca guku cithondekagwo ni cia muingi hagathondekwo tukambuni hari uguo twagutaha mbeca iria mwaikia mubisha ikaga uguo na no gathungu watwerie tinie na ti NGO gathungu ari hago ni mbia cia thirikari niguo ati mbia ciothe ciarihwo cia hega kambuni hena andu meho makoro makinywa caa itha inya maikarite beach handu uguo no tubeca maranyonya 2.5% maikarite kundu ta Dubai agitwira uguo niguo. Haya aratwira hari housing fund ino yothe murutire wa mbeca icio cia akirisi cio ithatu inya uria mbia cirarogotwo kwiraia oma mundu ena nyumba yake cikarogotwo cigathi guciarithania treasury bill. Thirikari no ireka mbia cia na thirikari akiuria ciuria icio ite ciacokio. Koguo ndenda kuga atiriri unfortunately mobine ndira hakuheana good news hena uria njui niguo tondu hena uria ndoi niguo turehe kaundu njui ugatindika maundu ukauga andu a Ngai twari serious guteithia ni tuteithie ugakihura nai ukahura mai ugiteithia hagakinya handu ukona atiri no ureyariria tondu kumbe hari kamubango ndiu niki kingiraga andu matonya thirikari na magia power
kumbe hatiarĩ intention no nĩ kĩndũ gĩtagwo primitive accumulation of wealth. Mbia at all means necessary kũrũma na ũrarũma mbia cia mũingĩ. We wĩ baba, you can imagine mũmbi, you are a mother, wĩna ciana ithatũ cikorete igũrũ, ũrahanyũkania na iria na mũgate wa mbofuru, no ũkũrĩa mũgate, you are the father. We nĩwe ithe, indo ciothe nĩ kũrĩ we. You see, he handũ ũngĩkinya kĩrĩa mũtũrĩre ũyũ mũmbirĩ, after Ngai nĩ mũthamaki. Hinya ũrĩa ũkoragwo bũrũri wothe, after Ngai mũthamaki akona hinya second to God. Tondũ no eke maũndũ maingĩ mahappen mũno. Rĩu onake rĩ magĩciranaga na kĩ? Magĩciraga na Ngai baadaye. Wĩ mũtongoria rĩ, mũmbi maũndũ mothe nĩ maku. No wende kuoya mĩgũnda yothe ũngĩenda, nĩguo na ũtore Ahabu ekire na ũrage andũ oe mĩgũnda. No ũkauga atĩrĩrĩ, tondũ wĩ baba rĩ, indo ici nengeretwo nĩ Ngai rĩ, andũ aya ndĩmarore rĩ, ndingĩtenyerania nao kũiya iria rĩa mwana. Rĩu wĩ ũretia andũ mbia, ugacoka ugikia tukambuni tungi uguo tunyonyage mbia kuria shani yoyo githomo capitation he mbia ciracoka na niwe baba capitation ciaringa kuria ri cigacoka kuri andu aku cikambata niguo borithi ri mundu athie kore immigration mbeca ri he ningi ciracoka na iguru ndenda gukwira atiriri uguo niguo andu mari irwo Kenya iyo ni reality mbeca ni ciurite mutikaigura wothe ngimurerwo auditor general report yake no unfortunately Auditor General report yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ bunge. Bunge mete andũ acio maretire mathondeke riboti nao bunge ĩrĩa ya Kenya ũhoro wa ma. Mbia nĩ ciũrĩte no ndũkona tondũ arĩa othe maraheirwo maciameni a kamĩtĩ cia bunge cia senate na national assembly nĩ ĩrĩa ĩtagwo broad based conspiracy and broad based conspiracy na wici na kuhithania indo cia muingi riu tha ici andu a Kenya no ndimerio undu umwe tumiririe for now because hatire hope nene ingiuga no to answer your question bia ni irairwo kambuni nyingi muno cibangitwo mutambo ucio nduri na thirikari it is still in the hands of private people aria riu ri commission gaka ga maintain ri ni kumagayanaga riu otore wonie 2.5 ya sha hecto ya mutuko maundu mothe ma thirikari he kanyamu karasetwo haria agucomora mbia cia thirikari that is the problem that we have na riu ri oto wauga nima ni nyambu yahuragwo andu moya gutari barathi cia ngongo no makamuingire niguo mbia ciuke nyingi ni ndio matha Steve Ray heno horo wigie ni uraririkana muthenya wa ira PS wa treasury kana kigina Kipto ni arakorirwo akirekana na horo uyu arauga gathungu ndaramenya uria arauga na ki koguo hena back and forth iria iho no riri tirita ria mbere gathungu gukorwo akiuga atiriri mbeca ni iraiywo tirita ria mbere kuigwa andu amwe thirikari ni makiumiria na kuga atiriri hena uhahami wake indo cia muingi mbeca cia muingi riu kiuria kiria a Kenya mareyuria atiriri Dr. Mbai auga atiriri ithuiri tutire haria turi no tutingiuga uguo tondu uyu ni bururi witu koguo kihonia ni kiriko in terms of ni makinya mariko ru mabatie gukorwo magitacukio tondu a Kenya ni anogu wokira headline mbeca ni ciitwo wokira no menye horo wake hani ati ici ni mbeca cia muingi that is the saddest part tiete ni mbeca ciao kana cia tongoria you can imagine mbeca cia magoti mbeca cia a Kenya koguo hena uhoro wigie in terms of kiwatho legal consequences iria iho thaici na ono horo wigie makinya maria a Kenya magitashukia if possible. Well, number one maundu maya mekikite na ukoro urathie na mbere ngwirire kuri ukoro koragwo uri systemic ukoro cio wi system ni structure iria iriho ci facilitateaga ukora tocio na ungikaigwa kindu giothe mundu wa thirikari arabinga menya there is high chance ati nima uguo PS arabinga ati uguo tiguo kurathie ri the evidence is on the paper gufinga ndubatie guka gukutwira ni wa oppose show us evidence that it is not the case na toguo ndakwira ni ndakuhe evidence ya the things that have been happening undu ria wa mane ati we have a lot of illegalities happening currently in government and the way a system works kana system iri rutaga wira wega ni riria kuri na functional opposition and a functional government hindi ya riria Raila ari opposition leader kana riria rutaga wira opposition because thirikari constitution itu di facilitateaga maundu
they've facilitated the opposition. We only have a majority and a minority in government. But riria Raila Odinga arutaga wira wa opposition kana riria twari na an active minority side in parliament ni kuhotaga gukorwo maki highlight maundu ta maya na akorwo ni kuria public audit committee kuria bunge ni kuingatwo. So what does that tell you? Andu aya mari thirikari-ini but instead ya gukorwo maki highlight maundu maya riria marekika ri, they wait until maume nigetha marie. So kiria ndirakwira ni ati ona aria mari kuo tha ici matingihota kwaria, matingihota ku address maundu maya because kuri watho wa table manners wiragwo ndungihota kwaria riria uraria. You cannot speak well uraria. Koguo andu aya the only way to do this thing na ni njiraga voter ni atuhiteirie muno tondu voter niwe ukoragwo atuhiteirie ni guthura atongoria matare na uigiririki. Ta riu muikia wa kura na njiguire atongoria muma haha kiroko makiuga ati muikia wa kura aroraga uritu wa muhuko na wave na unfortunately kiria kiraria mwena uria uraria kana wave iria iraria niwe aroraga for as long as muikia wa kura urithia na mbere na guikiria andu acio kura. The truth is president ena hinya wa gukava corruption iria irathii na mbere niki to tutire na structures. The only way we can kill corruption kana destroy corruption in Kenya ni gukorwo na structures kana systems iria strong ati systems icio no outlive atongoria aria mariukaga. No riu ukoraga EACC akorwo ni DPP EACC ciothe cikoragwo iria at the mercy of thirikari iria yoka. Koguo thirikari iria goka next ni ka make sure ni ekira DPP friendly nigetha akorwo agi prosecute maundu maria mari friendly nao. Na nikihonaga ta riu tha ici anake aria marakoretwo magithi maandamano ri mara prosecute go within record time. Andu aria maraiya mbeca ici turerwo na mara audit reports ironekana ni maiyete ri macira mau maturaga makidiscuss agwo ati DPP ni ira consider kumathitanga riri ringi ugakora mundu aire bilioni 1 no atwarwo igoti-ini na cira wa milioni 20. So the only solution Kenya ri no nginya to establish structures iria ingi outlive atongoria. And unfortunately tukorwo katiba njega biu no atongoria aria tuthuraga matiri na goodwill ya gukorwo maki implement gatifeo njire andu kanua karia karire mbeu no gukoragia nguhanda ki. Ona next time to ndirona andu a Kenya mehariirie guthie kuvoti uguo mungigathie muvote na emotions. Unfortunately ni tugatungana ha 2029 tukidiscuss uishure urathie na mbere. So Dr. Mbai mbere ya nigienda muno tukorwo tukihutia horo wigie bururi wa Kenya na America no mbere ori Steve ugate mwenda wa mung'ethaniro kwa ihinda riri mutire na uge murito. Ngociria uria Steve ekwendaga kwamba kuga twabe tuhitukie hau ri he maundu meri tha ici hena aria magĩũkwo me opposition thĩinĩ wa bunge itwanjĩrĩrie hau tondũ riboti ya auditor general ciria yugaga yarĩka itwarwo bunge na wanyita rĩu thĩna nĩ wa mbere nĩ atiriri hena andũ aitũ aria twacagũrire kĩrĩma rĩu twambe twaria andũ aria tũraria twambe tucoke ha tũtiragia ha gĩthũngũ tũrarĩria andũ aitũ aria mararia kũrĩa guothe marĩ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri. Thĩna wa mbere nĩ ũyũ Wanjiku ni athire agicagurana mundu wa guthi kurugama nake na kuria akiumite niguo ogo ni MCA senator kana mubunge niguo arugama nake ri athie bunge arunge cia bururi niguo riboti ta ici cioka ari agathoma utuku nigana mwe guthoma nigana mangithia bunge mathi mathomi utuku page teno edia kura ni no page ni tatu ndiramithomire yothe ni tatu page na ndie mubunge nie no ndi mutongoria na haria ndi thaici no godi na giturwa kira ndirahoya ga senator kana ikuru ri ndi mutongoria no hote kurunga maundu ni undu wa ugira ndinaguo ndatho mothe ndirarikia auditor general ucio the ni thomaga niguo ngahota kwaririria kaundu ndirame no riu ri ni twacaguririe andu mathi kuria ri makiguthwo mbeca tukigua he mbeca kiguthirwo maseneta niguo moke mabatithio matonye kindu itagwo broad based government riu kiuria ni giki mundu ucio hindi arathie akahithe ine one sorry either capacity to riu no kire mura githome report ya kire muguthoma utuku na gutikirisia githweri aremwo but secondary ni riu atirire we nyamu yoka ri nitwarikie horo wayo ono ikando kipto etu SPS yedu erehe kabo tuone kando oi niguo nyamu twiki atia injustice ira nene ni andu aria thure tha ici tutarathi horo opposition aria meja tunio mai okorwo makio nyamu ino opposition aria thure aria me bunge tha ici andu aitu hindi gwakinyire hau
nĩ matwamũkire magĩtigana raia thaa ici marĩaga kũrĩa makirĩte hau nĩ Wanjikũ nĩ anoti na anoti wega mũno mũndũ wothe ũtarageria Wanjikũ mũthure kwanja ucio mwambe mũrĩkanie nake tondũ ucio mũndũ rĩ nĩ amũhagĩrwo wĩtagwo betrayal tũthi wa kerĩ ithuĩ harĩa tũrĩ ta kĩama kĩa DCP na official opposition kanya gothe tuona nĩ tugagĩrĩria kana gothe tuona mũturi ona akĩria ũguo rĩ ĩtũgwĩka atĩa ĩtũgwĩtarĩria na ndũkerwo ũndũ ũngĩ reke ngwĩre he kĩndũ gĩtagwo recording mũturi rĩ finally maũndũ marĩa mothe aragia rĩ hĩndĩ amakinyire handũ ndũĩ he recording nona ũkoya ũndũ kwa ũndũ hĩndĩ ahinyĩrĩirio biũ rĩ akĩrote no ũraugĩrĩria andũ Embu rĩ ciwarĩ na nginya nderetwo nĩ athoma riboti rĩ aikarĩte hau akĩreherwo riboti thoma apology ya mũnene condolences rather rĩ akĩhũrwo akĩandĩkwo message 11 mũnene kũrumwo rĩ akĩragwo we nĩwe watũma andũ acio manjugĩrĩrie rĩ akĩmenya hihi nĩ hathie too much you know there is always time for something no ona no ũria atĩrĩrĩ kaĩ nayo kĩguoya atĩa waremwo nĩ gũkirĩrĩria ũkũrio by the time comes waka mathabu mũbiri ũkona ha gũti ũndũ hakaumĩra nyambe theria hau na ihenya ũkũrege kĩũria kĩmwe ithuĩ nĩ tũraria every chance no ona nĩ wega mũndũ tũrona ũngiũka haruci nĩ ngũthikagĩrĩria mũturia kĩrĩ horo wa ecitizen to yamwe mũtongoria witũ rĩgathwa gacagwa anytime ũcio tũtingiuga ona nĩ kwĩrwo mũramwĩra akirakire na ni kamwĩra mũndũ wa Ngai aria ĩkĩra tũmaguta hinya tũmaguta twa indo wakira rĩ andũ makamenya tũrĩa kũrathi na mbere hũrĩra tũmaguta biũ finally I want to say this tondũ wega heka ũndũ ũririe tũgwĩka atĩa twĩna mĩaka ĩrĩ yes hekĩte ũguo twĩna gĩkundi kĩa wakiri nĩtũkũraunji very soon mawakiri ta 30 akuma kĩrĩma na cousins aitũ ikamba-inĩ Baruya na Gĩthii we have a team of lawyers na tũraugire tũtigũkira twetereire na kũrĩa mbere tũrĩ bũrũri waka rwathira riboti icio cia Auditor General ya Hustler Fund nĩguo haya Hustler Fund rĩ ũronire nginya na he kaũndũ ũrona mũmbi kaũndũ gatangathwo kanini ka wici rĩ mũnene wa bũrũri no aragũthũka harĩa mbere imagine ona ndũ ũkĩgwa bara wena ma PS wena CS aikoni ciũria genuine rĩ ũngĩreka andũ aya moke macokie technically no tondũ nĩwe everything harĩa rĩ etoro rwatugire we niwe wagĩtirwo nĩ Ngai agent of transformation you are the best president kaũndũ kau na mũtino wa mũndũ kuga niĩ ndĩreciria false hope atĩ niĩ nĩ mwega mũno rĩ intelligent kumukira rĩ heka atĩrĩ mũmbio no ngoni studio teno gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua mũthuri ũrĩa akauga akwĩra right nĩ ũti njega rĩ we akĩwe ũĩ we ũtarakĩ receive direction gũkũ na nĩ kuma kwĩ Ngai we nĩwe rĩu ũĩ nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ maskando tũrũ mahithĩtwo kũndũ guothe arafaidi akona nĩ ũrokĩra gũthi kuga agatiga ma CS na ma minister na ma PS no oraguthũka kuga kũrĩkĩria mũndũ very important tũnyitaine ũrĩa tũrauga akaguthũka mũthenya ũmwe hĩndĩ arathire harĩa athiĩ horo wa biacara araguthire cia Hustler Fund aragutha cia ndũ aragutha cia America cia China ukaigua ena kahenya ga protect niki tondu ni one man show we no reka maundu mothe ngucoka hanjuge atiriri ni turathi goti-ini turuga nyamu cia Hustler Fund no ngĩtuĩria Hustler Fund yaheagwo bilioni 5 thaa ici irahirwo 300 million niki tondu ona nĩ moĩ ndĩraruta wĩra nĩ wici wa mbia nĩguo nĩ tũrathi goti-ini nĩ horo wa Hustler Fund kahora nĩguo rĩrĩ ũrĩa register marĩmwo nĩ gwĩka rĩ judiciary rohonge na ithatu nĩguo executive ĩkaiya ĩgatwarĩra bunge ĩkahash ĩkanengerwo kanyamũ mũndũ na ti mbeca nyingĩ nĩ igana mũmbunge hau maratigĩirwo kwa mũhano iria matigagĩrwo magakira tũthi rũhonge rwa gaka judiciary thaa ici kĩrĩa gĩgũteithia bũrũri wa Kenya na nĩkĩo twĩna mawakiri macio mothe na tona Nairobi marĩ kwĩna Moro kwĩna Naikuru kwĩna Naivasha kwĩna Nyĩrĩ kwĩna Kirinyaga mawakiri macio tuna kaundu biũ Wanjikũ nĩ kũrĩa ũrarĩ taurĩ twagĩthiĩ goti tũkaruga koguo maũndũ ma mothe ma ghost school marĩa hena riboti tũretha ghost school icio 129 na tumenye kana ciarĩ polling center cie cukuru hewa na kura cikĩhũrwo hatarĩ kĩ koguo twĩna mawakiri maitũ nĩ twathi na mbere namo moke matuteithie at least guthi magoti-inĩ wici ũcio rĩ twambe tũheo facts nĩguo rĩrĩ ati no tũyakinya harĩa mbere rĩ maũndũ makao matemanĩtio but I can promise you niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ rĩrĩ andũ meragwo nĩ maragia mũno no ndakwĩra atĩrĩ mũmbi witũ a time comes always kwĩ hĩndĩ Ngai okaga ta Israeli gwĩtuĩkaga hĩndĩ marĩraga mũno Ngai okagĩria ũmwe wao agathi kũhũrana na Mũfilistini nĩũkũririkana wega mũno tũtigũkua ngoro tondũ tũngĩkua ngoro nĩ ta kuga atĩrĩyo ona ithuĩ arĩa tũreciria no tũteithie bũrũri ũyũ rĩ tũkue ngoro it will be a Kibaki moment 2002 hatirĩ atĩ mũndũ njamba ũgoka ehũre gĩthũri andũ magacirana andũ ma 2020 andũ magakira thĩ moraniĩte mauge atĩrĩrĩ andũ aitũ gũkũ nĩ gũthũkire bũrũri waikare gĩtĩ gĩkĩ
na nĩ ũkona ũrĩa corruption na maũndũ macio mangĩ makahũranwo namo. Okay, heno ndũ ngwendaga mũkorwo mũkĩgweta mũrĩ inyuerĩ tondũ nĩ ũhoro wa bata nĩ ũhoro ũrakorirwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũngĩenda gũkorwo tũkĩmenya consequences iria irĩho kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ũra-reassesswo kana gũthũrimwo werũ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya yona bũrũri wa US gũkorwo a non-NATO major ally ina ngwatanĩro ĩyo ti ndĩrĩ ngwatanĩro ya NATO no ĩkoragwo ĩrĩ mũrata wa NATO no ũhoro ũcio nĩ ũrathũrimwo kwa ihinda rĩrĩ. Steve tũtarĩrie na njĩra nguhĩ ũguo nĩ kuga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩirie tũkinye haha na macũngĩrĩrio kana consequences tũngĩeherio megũkorwo marĩ marĩkũ? Wa mbere njuge ni unfortunate from my end that tutiri twakorwo na an incompetent diplomatic system Kenya kĩrĩa tũkoretwo nayo thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Kuma rĩrĩa waiguaga anga nĩ mathire ma recognize president ũtarĩ recognized, ma recognize state itarĩ recognized, nĩ ma recognize kĩndũ kana mamekaga statements random nĩ twambia kũhũrana na mabũrũri marĩa matiganĩte niho ndonire danger atĩ nĩ tũkambia bara na mabũrũri mangĩ. At the same time the president who is supposed to be the chief diplomat nĩ athire agĩkorwo arĩ mũndũ ũra make statements reckless in the public. Koguo wa mbere ndarĩria andũ ũhoro ũyũ twambĩrĩirie 24th around 20 something June 2024 nĩrĩo twatuĩkire major na NATO ally na nĩ ithuĩ bũrũri peke sub-Saharan Africa gũkorwo tũrĩ major na NATO ally no nĩgetha tũingĩ major na NATO ally rĩ we also did not realize tũgĩciria nĩ andũ aya maratũteithia rĩ onao nĩ mendaga gũtũtũmĩra because the same June nĩrĩo twatũmire anake aitũ a thirikari mathiĩ anake a thigari mathiĩ kũrĩa Haiti. So matũheaga privilege ĩyo nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkorwo tũkĩririci ciana citũ ithiĩ ikarũe bara kũrĩa Haiti. Nĩ rungu rwa Biden. Nĩ rungu rwa Biden. So policy cia Biden number 1 rĩ na policy cia Democrats we have to agree rĩrĩa Trump arokire nĩ irakorirwo shift. Koguo nake it seems that thirikari ĩno ya President Ruto they na realize now we have shifted. No nginya hĩndĩ yothe wa sign agreement ya gũtuĩka major na NATO ally you are expected to align na mũrũgamo wa gĩũteti wa USA. Koguo thaa ici president arathire arauga atĩ nĩ kũrĩ new world order marathondeka na China na thaa ici China nĩ mararũa kĩbiacara na US. So what happens is that ũguo tũkoretwo tũgĩka ũguo tũranyitanĩra na RSF ĩno ya Sudan nĩ kũratuĩka nĩ tũranyitanĩra nginya na Al-Shabaab nĩ tura na China na Iran. Koguo rĩrĩa twathiĩ twatuĩka atĩ nĩ tũranyitanĩra na thũ cia US ina right ya ku review relations citũ nao na eventually there is chance that nĩ twahota gũkorwo tũkĩrivũkĩrwo and you know Trump. Dr. Mbae na njĩra nguhĩ mũno ũhoro ũcio ndĩrerwo ndirĩ na mahinda no ningĩenda ũtarĩrie na njĩra nguhĩ mũno. Nĩ wega mũno njĩre tondũ andũ nĩ rĩmwe nĩ tũraga njĩkĩte ũkinyanĩria wa mohoro rĩmwe tugaga NATO andũ makarigwo nĩ ndũ. NATO yugaga North Atlantic Treaty Organization. Mabũrũri maingĩ marĩa mokire hamwe kuga ithuĩ twĩ NATO yani wa gũthomwo witũ ithuĩ tũgoka nĩ tũkũingĩra mabũrũri me hau magicoka makiuga atĩ nĩ twethe angĩ arĩa mareciria ta ithuĩ ti members ya NATO rĩu nĩ hau Kenya rokĩire. Kenya no rĩ yarĩ kaũndũ kau gabangĩtwo na tondũ ithuĩ tũrĩ acori mũno yani rĩ Kenya rĩ tũtiganire nĩ gũkorwo anene Kenya tũrenda tũgũthe East Africa tũigue twĩ Africa ũguo nĩ tũraheo igweta. Kaũndũ gaka ka Haiti rĩ nĩ ta kaũndũ niĩ nyonaga tondũ he kaũndũ njũĩ hihi na ndikĩũĩ mũno tarĩ kuga atĩrĩrĩ tũnengere nĩ tũgũthiĩ nawe tũnengere nyamũ ĩrĩa ti atĩ tondũ Haiti nĩ ndũire njũragia mũno nĩkĩ twekorire Haiti nĩkĩ twethaga tũrikognaizwo atĩ ona ithuĩ tũtirĩ ahũthũ thĩinĩ wa bũrũri wake wa mataifa never mind tũtihotete maũndũ ma Kenya. Haya ĩgĩgĩũka rĩu rĩ njuge atĩrĩ ina natia he kĩndũ gĩtagwo hadafu rĩu ndatarĩria rĩu ũrĩa wĩ mũciĩ wa gĩtũthikĩrĩria tondũ tauga maũndũ maingĩ ma protocol ekũnyita. Hadafu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩrĩa haha nĩ wenda gũcona haha nĩ wenda kũrĩa gũkũ nĩ wenda kũrĩa kũngĩ watuĩka mwena ũcio ndũgĩkona na thuti nĩ wenda gũthiĩ ningĩ na kũrĩa China nĩ wenda kũrũgarũga na gũkũ ugege atĩ gũkorwo part ya economic new world order rĩu rĩ no ũrũmĩre handũ hamwe. Thĩna nĩ atĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo foreign policy ya itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarana na mabũrũri mangĩ ma thĩ yothe nyamũ itũ ikoragwo mũthenya ũmwe haha
irengi haha nikiona twina mathina one of the reasons ira aruzire gitiri twi haha no twenda kuingira DRC mundu wa DRC akimenya atiriri Kenya tutire hamwe agikuva akiguthuka SADC so that is the issue here reke tukona hadafu cia mataifa maria mangi niguo tuhote kumenya atha ici Kenya niroreka ta twina itherũ ringi muno twina rio ni tuguthire Sudani ni tuguthire maundu ma abduction maundu maria NATO mabũrũri ma NATO matendaga ni tunyitire ciana maundu macio mangi daktari asanteni sana ni gukorwo hamwe na ithwe rucinde rwa umuthi ndirerwo tutire na mahinda no chamu second emwemwe kigo kia mwisho thank you nyambe njire Kenya ni thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na Kameme nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka njire nyambe kamũira ndirihe njuge Sunday ino nĩ ngakorwo ndĩkũrĩa na Rumoro kwa mwanake wetagwo Simon ũrarũgama MCA kũndũ gwakorwo na mũcemanio mũnene mũno njire andũ makaumĩra na twarĩkia nĩtũgathiĩ kwa mũirĩtu wetagwo Diana kũrĩa Kabaru nake nĩ agakorwo na mũcemanio mũnene nake ararũgama kũu nĩ ngakorwo ngĩthiĩ kũu kwaria na Gen Z ndĩta mũtongoria wa Gen Z number 2 ũndũ wa mũico njire andũ atirĩrĩ nĩ wega tũgĩthurana tũkaroraga atongoria yarĩ mena principle ihana atia mena mĩrũgamo ihana atia tũtigakorwo tũrĩcokagia o andũ arĩa makoragwo ho na marĩ na mĩrũgamo ĩrĩa ĩkoragwo ho ngĩrĩkia ndĩmathomere verse ya Matthew 23 verses 25 kaĩ mwĩna haro hinga ici muthambagia gikombe na mbakũri mwena wa nja no thĩinĩ kũihũrĩte ũkoroku na kwenda kwĩhũnia rekei tutigage guthambia tu mwena wa nja ona inyuĩ thirikari tigai kwendaga kuonania atĩ nĩ mũraria wega no twareherwo AG report Attorney General's report no ũici ũrathiĩ na mbere ona inyuĩ aikia kura menyai andũ aya thĩinĩ na igũrũ nigetha mũkĩmaikĩria kura mũtikamaikagĩrie kura tondũ nĩ maragia ruga yanyu asanteni sana na Ngai amũrathime amen Dr. Mbai ndamenya we muri no tosibu ya ndaka nyingiri ni ngugati ni tomo jatio o kaundu kahuthu muno andu itu tutigute mwihoko turu nikio twi muoyo umuthe wokira maundu ni maritu economy maundu ma uchumi bia ni ciorire Kenya no nie nguhoya tutungainya tuhete kamoyo kau rekei tuumiririe o hanini reke tukorwo twitikie Ngai uria watumbire atieho na ithui will do our best nie ndamuthaitha tu andu itu reke tuina bena kumaniriria no turunge haria mbere haria turorete andu itwa ikundi mwendete muno andu a bururi wothe ara mathuthikiriria asanteni sana na Ngai amũrathime thengiũ mũno makiria Dr. Peter Mbai mwandĩki na mũtabarĩri wa mĩhang'o DCP oro hamwe na Steven Derry kijana Steve Derry mũtongoria wa Gen Z asanteni sana ngatho mũno makiria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa nyingĩrire haha thinacara nginyagia thaa ici Ngai wa muoyo aromũrathima TDI thayũ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege nĩ twĩrĩgane Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gĩkoragwo